Thikũ inya thutha wa marigitari gũkũ bũrũri-inĩ gũcokereria mawĩra-inĩ mao thutha wa kũgomera wĩra kwa ihinda rĩa thikũ 100, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Dr. Cleophas Mairu auma mĩhang'o-inĩ ya kũmatha marigitari makĩria bũrũri-inĩ wa Tanzania. Gĩkũyũ kiugaga mũriganio ũrĩ tha thutha wa kũgĩa na gĩikaro na president wa bũrũri ũyũ John Pombe Magufuli etĩkĩra ihoya rĩa thirikari ya Kenya, akiuga mathĩna marĩ Kenya no ta marĩ Tanzania. Tutapeleka madaktari 500, wako madaktari ambao ni wale ambao hawafanyi kazi sasa hivi, wale ambao hawana kazi sasa hivi, ambao hawafanyi kazi serikalini, ndio hao tutawapeleka kule waende wakafanye kazi. Na bahati nzuri wenzetu wamekubali kwamba watalipa kwa mishahara mizuri, kwa terms za dola, watawapa accommodation pamoja na security. Marigitari arĩa marĩkĩtie mathomo na marĩ na marũa ma kũruta wĩra na no mende kũiyũkia mĩaka ĩno maheo ihinda rĩa thikũ 5 nginya 6 makorwo maikĩtie marũa ma kũhoya wĩra. Vigezo vikubwa ambayo tutaviangalia, kwanza lazima awe amemaliza mafunzo ya vitendo internship, lakini pili lazima awe amesajiliwa na Baraza la Madaktari la Tanganyika. Kwa hiyo leo tutatoa tangazo hilo na sisi tumefurahi sana. Agicokeria thirikari ya Tanzania ngatho, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ augĩte rĩrĩ no ikinya rĩa mbere harĩ gũkinyanĩria ũiguano ũrĩa thirikari ĩgĩte na marigitari wa kũgacĩria motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Nia na sababu ni kwamba tuko na vituo vingi vya serikali ambao zinahitaji madaktari, na ingawaji tuko na madaktari katika nchi yetu, hivi karibuni tulikuwa na mgomo wa madaktari, na sindikizo moja walikuwa wanasema ni kwamba hawako wa kutosha wa kuhudumia watu. Kwa hivyo wanafanya kazi kwa masaa mengi kukuja kuona wale wagonjwa. Basi kama serikali sisi tukaona na tukasikiza na tukasema ndio hapo kuna sababu. Marigitari aya nĩ megũteithĩrĩria hanene harĩ gũkinyia motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ na mũno thutha wa gũkorwo mathararĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3. O ũhoro ũyũ ũgĩthiaga na mbere, motungata thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta nĩ megũkorwo magĩcokereria thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno kũgĩa na ũiguano na kĩama kĩa marigitari. Ndũgamano ĩgiĩ gũcoka wĩra kwa marigitari a thibitarĩ ĩno ĩracũngĩrĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno kwĩhanda, ĩkiuga gũtirĩ na ngirimiti marĩ nayo na kĩama kĩa marigitari, na koguo gĩtingĩmahinyĩrĩria mekĩre kĩrore ũiguano matarĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.